Ithocokereria thiini wa ntaukiro twocokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ mothe turarora kibarua kiria kiri mbere ya uria ukoya giturwa kiu kia mucirithania munene guku bururi-ini akioyerera kuma kuri mucirithania David Maraga. Aya nio marahuranira giturwa giki gia gutuika mucirithania munene. William Ouko ni mucirithania na kwa ihinda rinwe president kana mucirithania munene uri urugamirire igoti ria gucokia macira riko. Ucio ngene Martha Koome onake ni mucirithania wa igoti riri ria gucokia macira riko. Chitembwe Said Juma umuthi nirio ekuhungagwo mahuri kana ekuragio ciuri muthenya wa ira umuthi uma muthenya wa Professor Patricia Mbote ucio Marete Jage na kenya kahungwo mahuri. Wakiri wegumo Philip Murgo, Matthews Nduma, wakiri Frederick Ngatia okeneta Fred Ngatia nyukuririkana yageire ngumo hende ya shira wa thutha wa githurano mwaka wa 2017. Dr. Wekesa Moni na mutumia okeneta Alice Yano mari othe ni 10 no aria maikitie hoya mari 13 no atatu makieherio ni commission ya ruhonge rwa magoti guku bururi-ini JSC magitigwo mari 10. Riu turore kibarua kana wira uria uri mbere uria uguthurwo kana uria kuhotana hari andu acio 10. Undu wa mbere ni muhatikano wa macira uyu ni thina ukoretwo kuo guku bururi-ini kwa ihinda iraya. Mwaka wa 2018 commission iyo ya kurugamirira magoti niyo Judicial Service Commission kana JSC ni arakereirie riboti mwaka ucio wa 2018 na makiuga guko bururi-ini mwaka ucio wa 2018 kwari na macira makiria ya milioni nuthu milioni maria matari matuithanie. Uthuthuri ucio wekirwo mwaka ucio wa 2018 na 2019 na riboti igicoka kurekererio mweri wa mbere kana wa Januari mwaka wa 2020 mwaka ucio wakorwo wathira. Guku bururi-ini gukorwo na macira makiria ya 400 o mwaka maria makoragwo magithiuruka kana magitwarwo magoti-ini o mwaka na nuona maya nimo matari matuithanie tugikinya mwaka wa 2018 na kiambiriria kia kana tugikinya muthia wa 2019 macira maya maumite macira makiria nuthu milioni magakinya macira makiria 600 guku thiini wa bururi wa Kenya. Macira maria matuithanagio o mwaka ni magoti matiganite na macira ta 300 uguo. Uguo angikorwo twina macira makiria 400 o mwaka na maya 300 ni matuithanio o mwaka, uguo ni kuga o mwaka noguo macira maya mathia meongereire na uguo niguo muhatikano wa macira ukoragwo kihanika ruhonge-ini rwa magoti. Riria tugo ni gwakorwo na muhatikano wa macira magoti-ini, cira wagirire gutuithanio na ihinda rigana ate nigetha gutigakorwo kwina muhatikano ihinda ria mwaka umwe tu. Uguo ni kuga ngo cira waku wanjiririe mweri wa Januari kana mweri wa mbere tugikinya mweri wa Dithemba cira ucio korwo ni utuithanitio na aria maratwarite cira ucio igoti-ini makona kihoto na aria mekunyitikana na mahitia magakinyukirio makinya make watho no ti kaingi undu ucio korwo kihanika guku bururi na giki ni kimwe gia kibarua kiria uria ukuhotana gukorwo nakio. Muhatikano uyu wa macira uikaire atia? Gicunji kia 45 kia macira maria mari kuthini wa magoti matiganite guku bururi-ini maninaga makiria miaka 3. Gicunji kia 55 manina gatagati ka mwaka umwe na miaka 3 na ririkana nituga niguo tuge cira ndona ikara igoti-ini no nginya ukorwo tuithanitio ihinda-ini ria mwaka umwe. Gicunji kia 43 hari igana kia macira maya maninaga gatagati ka miaka 3 na miaka 5. Gicunji kia 22 kia macira maya maninaga makiria ma ihinda ria miaka 5. Gicunji giki haha uguo gicunji kia 22 haha niho uiguaga cira no atwarirwo igoti-ini, amwe aria matwaranire igoti-ini ona magakua cira ugithiaga na mbere, amwe aria matwarirwo magoti-ini magakua cira ugithiaga na mbere, na macira maria maingi makireire haha hari gicunji giki ni macira ma migunda. Mwandiki wa Julius Karaithi wa munene atoheire riboti yoria ruhonge rwa magoti rukoretwo rugiteithiriria andu kuigua na nja ya igoti. Ino ni njira imwe ya kunyihanyihia muhatikano uyu wa macira. Mucirithania ucio urathire retire David Maraga ni ariga kuga umwe wa maundu maria matuma gukorwo na muhatikano munene ni gukorwo mbeca iria magayagirwo ni nini tugitariria kahinda gatari haraya, uguo makaremwo ni kuongerera acirithania makiria kana gwaka magoti mangi meru nigetha mamwe ma macira maya
makoro magituithanio. David Maraga ni ari na murigo ucio urio kuhotana hari aria marathi na mbere na guthuthurio ni kuona kihonia iguru ria ndeto ino ni gwetera tukweterera tumenye uria uhoro ucio ugutambaruka. Undu uria ungi ugumeire ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ni wagi wa mbeca. Ino ni mbuingi David Maraga ni ngiri ya gituro-ini kiu arakoretwo akiuga kwa ihinda ria miaka eigana ona. Turore uria ugayani wa mbeca ukoretwo hana kuma mwaka wa 2014 nginya mwaka ucio wakorwo wathira wa 2022. Haya, mwaka wa kigina wa 2014 15 ruhonge rwa magoti rwagairwo muigana wa ciringi bilioni 17 na nuthu. Kiu ni gicunji kimwe gaturumo imwe hari igana. Kiu nikio gicunji kiria kinene kuma hindi yo kia mbeca iria ciagairwo ruhonge rwa magoti. Mwaka uria warumirire wa kigina bilioni 15 gaturumo 7. Kiu ni gicunji gia kibugu gaturumo 8 kia budget ya bururi wa Kenya wa 2017 tugethi hari bilioni 17 gaturumo 3. Kiu ni gicunji gia kibugu gaturumo 8 kiria kiratuma wone ha hena ngurani. Ici ni bilioni 17 na ici no bilioni 17 no gwiki kiari gicunji kimwe gaturumo 1 ni gukoragwo na ngurani ya uria budget igana. Budget o uria iri nene noguo gicunji giki gukorwo gikinyiha, uria ri nini noguo gicunji kia mbeca icio gikuoneka ta kiri kinena kana kinena nene hanini. Mwaka wa 2017-18 ukigairwo bilioni 17 gaturumo 6, 18-19 bilioni 14. Thikani urona haha giki ni gicunji kibugu gaturumo 8, kibugu gaturumo 6, kibugu gaturumo 7, kibugu gaturumo 6 mwaka ucio wa mwaka wa 2020 2021. Ucio niguo ugayania wa mbeca uria ukoretwo ukihanika kana ugithii na mbere kana ugitafanio. Mucirithania munene uria rauma David Maraga hari riendekithia arari nario augaga atiriri mbeca iria igayagirwo ruhonge rwa magoti guku bururi-ini igatwarana na uria bururi urakura, igatwarana na uria budget ya bururi irathi na mbere na gukura. Akiendekithia gicunji gia 3.7 kia budget ya bururi igayagirwo ruhonge rwa magoti. Kiria giatumire ari na mendekithie mere wa mbere akiuga gicunji gia 3.7 kigayagirwo ruhonge rwa magoti nigetha ruhonge rwo rukoragwo na mbeca njiganu. Ni hari riendekithia ringi akoretwo nario ria keri na ntuko tukirikira hari uhoro ucio ati uhoro uyu uhagikwo watho-ini u atiriria budget irathomwo gukamenyeka gicunji gia 3.7 kia mbeca icio iguthii ruhonge-ini rwa magoti kana mucithania munene ni mekuhitani na honge ici ingi cia thirikari kana ne gukorwo na ngarari ruhonge rwa magoti rugatigirira rwina mbeca njiganu. Kiria giatumiria hene riendekithia riri ni gukorwo thutha wake gutongoria itua ria guteneria githurano kia mwaka wa 2017 President Uhuru Kenyatta ni acokire kwaririria uhoro ucio thutha ucio akiuga ni ekuhe ruhonge rwa igoti gitio ni megutia watho ucio wa guteneria githuro kiu no thutha-ini ucio ni magacoka guthurima urugamiriri wa ruhonge rwa magoti. Uhoro ucio niguo David Maraga aragi iguru riaguo akiuga uhoro uyu hagikwo watho-ini nigetha mucirithania munene mangihitani na honge ici ingi kana ni bunge kana ni ruhonge rwa president hamwe na ndudu yake ama minister ruhonge rwa magoti rutikana hinyiririke kimbeca kumana na ngarari ta icio. Haya, undu uria ungi ugukorwo uri murigo munene kana rugendo hari mundu uria utwika CJ kana mucirithania munene ni uhoro wigi ungumania magoti-ini. Mwaka wa 2016 ni kwari na ripoti ya ihaki iria yagomeire jaji uikaine ta Philip Tunoi. Hakire riari ya muigana wa ciringi milioni 200. Uhoro ucio ni wahakire ndoro ruhonge rwa igoti guku bururi-ini. Cira uyu waumanire na cira wari igoti-ini gatagati ka Evans Kidero na Ferdinand Waititu makihuranira giturwo kia ugavana thiini wa kaunti ya Nairobi. Mwaka wa 2019 ningi mweri wa gatatu kuhitukira gatheti ya thirikari niyo Kenya Gazette thutha wa komishoni ya ruhonge rwa magoti gukorwo igithuthuria mucirithania buikaine ta Jackton Ojwang kuhitukira watho wa gatheti kana gatheti ya thirikari. President Uhuru Kenyatta akirugamia wira mucirithania uyu onake agikuruhanio na ungumania. Ino ningi ni baregi uria gutwika mucirithania munene egukorwo nayo gutheria bisha kana ritwa ria ruhonge rwa magoti guku bururi-ini igukorwo iri thabari ndaya. Haya,
tume hau tuhukire horo wigie wiyathi wa ruhonge rwa magoti. David Maraga ari mucirithania munene ni arugaga ndegwitikira guturia maru nigetha aheo mbeca makiria kana ruhonge rwa magoti ruheo gitio, akiuga thirikari ikoragwo na honge itiganite na ruhonge rwa magoti ni rwirugamiriire na ni rwiyathite. Uguo bara yake imwe cia bara iria arari nacio ni kwaga kwenda kuingirirwo hari horo wigie uteti, na mamwe ma mendekithia maria araheanie ni kwa muhiano horo wigie hau twatariria mbeca ikiganio guku bururi-ini ruhonge rwa magoti rukaheo mbeca cia ruo iria itangehutio kana andu ni megukorwo makihitania gatagati ka honge itiganite thiini wa thirikari. Ningi bari ria ingi ikoretwo kuona iria mucirithania munene uri kuingira gukorwo nayo ni horo wigie kwagarara mawatho ma igoti. David Maraga ni akinyire handu akiuga President Uhuru Kenyatta agarire kweherio kiwatho kana kiria tuga na githungu impeachment, akiuga ni agararite mawatho ma igoti. Ni watho uri kwaragiriria iguru riaguo kuria cirithania 41 mahitukirio ni commission ya magoti guku bururi-ini JSC. Mahitukio ni JSC maritwa macirithania ya 41 magitorero President Uhuru Muigai Kenyatta nigetha ekire kirore nigetha mathi magoti-ini mathi na mbere na kuruta wira wao wa gutuithania macira matiganite. President Uhuru Kenyatta ndekirire maritwa macio kirore, akiuga ni mari na maroro hari horo wigie mitugo na uigiririki wao. Uguo ndahitukirio horo ucio. Uguo ni kuga ruhonge rwa magoti rukoretwo rugithi na mbere na gutafania mihango ya ruo rutari na cirithania acio 41. Thutha ucio ni kwa igoti ni riarutire mawatho maita meri kuga kana kurutira President Uhuru Kenyatta watho wa gwikira kirore maritwa ma acirithania acio 41 no ndekirio guo. Nikio giatumire David Maraga ouge president kana ruhonge rwa thirikari mwana wa president mwana dudu yake ama minister rimwe ni marakoretwo makiagarara watho wa magoti. Eno ningi ni barege kana kibarua kinene kiria mucirithania uria ukuingira mucirithania munene egukorwo nakio. Undu ucio ngi ni uhuthiri wa mitambo ya kiriu. Undu uyu urehetwo na gikiro kinene kana na njira nene ni murimu wa COVID-19 kuma ingira guku bururi-ini mweri wa gatatu. Andu ni matigire kana ni mehereire mishemanio ya gucemanagia mari o ene tukiingira hari mishemanio ya gukorwo igitafanĩrio nenda-ini. Undu uyu ni wahutirie ruhonge rwa magoti na tariki 1 mweri wa mugwanja kana mweri wa July. Guku Nairobi fairo cikianjia kuigwo kana kwandikithio kuhitukira kambiuta. Uguo ni kuga riu fairo yekirwo kuhitukira kambiuta gutiri mundu utangihota kumirora kana kurora uhoro uri uri thiini wa fairo yo ona angikorwo ndari igoti-ini riu we mwene. Undu uyu ona kuhana uguo nduhimbeirio magoti-ini mothe thiini wa bururi wa Kenya. Ona gutuika ni mutaratara David Maraga augite onkoretwo githi na mbere kuma mwaka wa 2013 ndwakoretwo nyitite thinga wega na urarurumurirwo ni murimu wa COVID-19 gukorwo riu undu uyu kondu na tafanio magoti mothe ni kurugama mangirarugamire ni gukorwo gutiretikiragio andu aingi makorwo mari hamwe. Ninge uhoro wigie kurihaga faini na mbeca itiganite iria andu makoragwo makiriha kuhitukira nenda cia kiriu kana kuhuthira hihi thimu kana kambiuta andu ha guthi na mbeca farifari. Undu ucio kuringana na karani wa ruhonge rwa magoti uyu Kenyatta Ann Amadi ni uteithiriirie ruhonge rwa magoti na ruo gukorwo rukiungania mbeca makiria. Gutwara marihi ma faini ici hari kambiuta na thimu gutumite igoti ria ruhonge rwa magoti riuma hari ciringi milioni 500 o mwaka gukinya muigana wa ciringi bilioni 2.7. Uguo ni kuonania mutaratara uyu ungihimbirio no ukorwo na mbeca makiria ni gukorwo ungumania ni ukunyihanyiha iria mundu ariha faini ya ciringi 5,000 iri mbeca farifari no weherie mwe na wandike hari ate wanengerwo mbeca icio ya iri ciringi 4,000 no riria ciatumwo kuhitukira mitambo ya kiriu thimu kana kambiuta handu hau ni hegukorwo hakiritoha. Ningi magoti maingi matire na internet ginyaniru. Undu uyu ukoretwo kihutia kana ukigumira magoti na njira tari atia. Acirithania aingi guku bururi-ini na majaji ni makiritie ukuru wa miaka 58. Uguo kumana na murimu wa COVID-19 makoretwo makirutira wira mari micii yao. Riria magukinya igoti-ini ONL na no marabatarikana gukorwo magithi na mbere na wira wao gucirithania macira matiganite kuhuthagirwo internet iri ta njira ya kunyitithania aria me magoti-ini
na mucirithania hihi ari mucie uguo riria kwaga internet cira tocio ndungithi na mbere uhoro uyu ndukoretwo uri kuo magoti-ini maingi guku bururi-ini hihi tiga maria mari micii-ini minene ta Nairobi na Mombatha na Ikuru na hihi kuria mwena wa Githumo magoti maingi guku bururi-ini matire internet undu uria uhingite gutuithania macira na gikiro kinene maya na mamwe ma mathina maria uri okuoya gituro kia mucirithania munene egukorwo na muguku bururi-ini ari hamwe na ungumania rugero magoti kwa ukorwo kirugamirira gatagati ka morito mange maria egukorwo agicemania namo kiurie kinene ni kana ni ekuhotana na mathina maya mothe na korwo akirurumura kana akirirukia bisha ya ruhongero magoti guku bururi-ini iyo ni utaukiro muthenya wa muthi na mbere ya turikiriirie turongororie ndumiriri ciganona nitukwirite utwarari kuhitukira namba itu ya ndumiriri iguru rigie we maundu maria ungienda makorwo mena ugaruruku ruhonge-ini rwa magoti ya mbere ni ya mundu ugwitwo Njari Beba arauga atwirera kuma kuri thiini wa kaunti ya Nyeri arauga uhoro wigie ungumania niguo murigo uria munene muno ruhonge rwa magoti ukoragwo naguo guku bururi-ini undu ucio ngituithanio bica ya ruhonge rwa magoti no ikorwo ikiagira ni gukorwo na cirithania makiria nigetha murigo ucio wa tariria wa macira kwa gutuithanio ukorwo ukieherera ruhonge rwa magoti ni gukorwo riria arauga gutire kindu kiuru ta cira uturite igoti-ini utari watuithanio ukoragwo na muhoko ugithi igoti-ini ni ukuona kihoto no ningi uria macira maraikara ugakwira ngoro hau ni areita msanii Les kuma mwena wa Kayole haya mundu gitwo Masha wa muthure na kiarauga andu aria othe matuikaga cirithania guku bururi-ini ni matigagirirwo ni mathuthurio nigetha mamenyeke kana mena mutugo meigiririku kuma o magithomera watho guku bururi-ini iri ta njira ya gutigirira ruhonge rwa magoti ni rutheru ni gukorwo gutari na kihoto gutiri bururi ungithie na mbere Macharia wa Kaflora anatwandikira kuma Mombatha na kiarauga ruhonge rwa magoti ni rukoretwo rukigeria gutheria bica ya ruo no tutire turakinya haria ho no ningi arauga hari mwihoko ni hari njira tocokere ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo na nginya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 hau nĩho tũgũkinya mũthia gĩa na ũtukũ mwega njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki tuma hamwe na mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko Njoki Chege gĩa na ũtukũ mwega.